miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, Murata wa Ngai. 3838 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. njĩra-inĩ cia Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na njĩra-inĩ cia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. O rĩmwe ngakwĩra ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, o rĩmwe ngakwĩra ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na ngakwĩra ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai agũtugĩte naguo. Niĩ ndĩho ndĩna thayũ wa Mwathani, nĩ andugĩte wega, na ngakena nĩ kũmenya ndĩho ũmũthĩ ngenie Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire, o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na tha cia Ngai witũ cikorwo irĩ igũrũ rĩaku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ ciothe, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ egũcenjia ona kana agarũrũke. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, we Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ti kwagĩrĩra njagĩrĩire atĩ nĩkĩo ngoretwo ndĩ haha, ti kwagĩrĩra njagĩrĩire atĩ nĩkĩo ũnjĩhokeire kĩgongona. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona ti gũthinga na ti gũthera nĩ tha ciaku. Wĩhokeku waku reke wonekane mũrĩithi ũrĩ tha, ũtorania waku reke wonekane mwene ũhoti. Wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ waku, wĩgocithie naguo na wĩonanie naguo. Ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme,
ndatheria indo iria ciothe irĩ kuo na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya gũtherio onanie na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩyo tũtoragia Saitani nayo, tondũ nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Thakame ya Gatũrũme nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Thakame ya Gatũrũme nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Nĩkĩo ndatheria studio ĩno na thakame ya Gatũrũme. Ndahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ya Gatũrũme. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ athuri aya atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marerorera Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe wĩhokeire gũkorwo marĩ mĩtambo-inĩ ĩno. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, Jehova Jireh, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩra ũrĩa twĩhokeire kũruta nĩ tũkũruta tũgũtĩithie na tũkũgocithie mahinda maya ma mũthia, we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ inene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku. Ndakwambararia mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ na ũgatũtigithũkania na mĩtego yothe tũigĩirwo. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa Jezebeli ona King Ahab. Ũgatuohorithania na cioho cia mĩthemba yothe. Ũgatwarĩra metha o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndagũtũgĩria mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndenyihia mũno Mwathani ngĩkwambararia na ngĩgũtũgĩria. Ndakwambararia mũno mwene thayũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona mahoa-inĩ na ti ũremi ngoretwo naguo, no maũndũ marakĩrĩ maingĩ, na ngĩcoka ngĩmũhe prayer request na ngamũtia hoire andũ a Ngai, ngĩmwĩra mũhoere ndikanyue tũindo tũhehu, no rĩu nĩ honokete ũhoro wa tũindo tũhehu. Ũguo nĩ nyonete Ngai, niĩ ndĩ na ũira wa atĩ Jesũ Kristo nĩ akũraga na nĩ ahonokanagia na akahonokia andũ biũ kuma kũrĩ indo hehu, tondũ ndĩcinyuĩte mũno nginya igagĩtuĩka thĩna. Na kĩndũ kĩngĩthũkia kanitha wa Ngai-rĩ, githĩ ti kaba tũgĩtigane nakĩo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũguo niĩ nĩ ngoretwo na gĩkeno na ngakorwo na thayũ, ona ndakorwo ndĩrakĩrĩ na homa nene, ona ndiatiga nĩ hinya wa Mwathani, ndieciragia ordination ya Irũngũ nĩ ngũhota gũkorwo ndĩna hinya ũguo, no ngĩkĩra Ngai nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũhotanĩra homa, nĩ tondũ wa mahoya manyu, nĩ tondũ wa gũthaithana kwanyu. Arĩa moĩ ndĩna homa njũru, Ngai akĩmĩumia ũtukũ ũcio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũira ũcio. Ndũgakue ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wanahĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Ndũgakue ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Ngai nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ, na ũndũ ũrĩa Ngai areka nĩ egũkũhe gĩkeno gĩa ũtugi wake. Na gũtugwo nĩ Ngai na gĩkeno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ magereire kũndũ kũritũ, andũ aingĩ nĩ magereire, andũ aingĩ ona mena maũira, no ndũkae gũkua ngoro, ndũkae kũrwo nĩ hinya, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mwĩhokeku. Mbara nĩ cingĩhaga na ikaritũhĩra mũndũ,
na mũndũ akahana ta arate gĩtaranio, ona ũkahana wĩra-inĩ wa Ngai ndũremenya na ndũretaũkwo, ũkahana biacara-inĩ ciaku ndũremenya na ndũretaũkwo, tondũ wa ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ waruo. No nĩ kũgoca Ngai ũrĩa ũheaga andũ thayũ arokũhe thayũ, Ngai ũrĩa ũhete thayũ arokũhe thayũ, Ngai ũrĩa ũheaga andũ gĩkeno arokũhe gĩkeno. Na hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na nĩ wega kwĩhoka Ngai ũyũ, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Na tondũ tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na no tũrĩ kuo mwena-inĩ wa YouTube, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Jeremia, na tũtigĩtio hanini ona rĩo tũtobore. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũhotithĩtie tũkagĩa na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Tũtikũguoyohio kwaga gũthoma ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ona amenwo onerwo ũrĩa kwĩrwo ithuĩ tũĩ nĩ Ngai. O mũndũ nĩ aikare ũrĩa ekwenda, gũtirĩ mũndũ ũrakũria, nake ũrĩa ũngĩ aikare ũrĩa ekwenda, mũndũ nĩ oige ũrĩa ekwenda, nake ũrĩa ũngĩ oige ũrĩa ekwenda, no tiga kũnduĩra cira na niĩ ndige gũgũtuĩra cira. Rekei arĩa twĩtĩkĩtie Mwathani tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani, arĩa mekũgarũrũka moke ũthamaki-inĩ witũ tũmamũkĩra na hinya na cangwe na bigĩrĩgĩrĩ, tondũ wĩra ũyũ nĩguo tũtigĩirwo kũgarũra mĩoyo. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngacokia ngatho tondũ mweri ũcio wa ĩrĩ nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno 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 mũno, na mũtinogetio nĩ niĩ, mũtinogetio nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, na nĩ mũtũnyitĩrĩire mũno mũno na njĩra nene. Mweri ũcio nĩ wakorwo na maũndũ maingĩ manyitanĩte, na nĩguo mweri ũrĩa Ngai atũhe wĩra mũritũ, na tũgakĩgoca Ngai ariũ na arĩ Ithe witũ. Nĩ twakorwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno kanitha-inĩ, na mũtikuĩte ngoro, na mũtinegenete na mũtikomplainĩte, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ ndatangathire na ngiuga mũthenya ũthurwo andũ mathomithio makanitha-inĩ ũhoro wa kĩbatithio, na ngiuga nĩ niĩ ngũbatithania makanitha-inĩ mothe, na kũheanwo mũthenya ũmwe andũ othe magomithanio nĩgetha andũ mabatithio, na nĩgetha andũ marindwo rũĩ. Ũguo nĩ njĩrĩte pastors othe mathomithanie kwao, arĩa athĩki nĩ megũthomithania, arĩa matarĩ athĩki tiganai nao. Ndũgakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki ũũru, nĩguo maandĩko maratũkania. Arĩa ega na arĩa oru, ica rĩtarĩ ikuhĩ rĩtarĩ kũraihu, andũ arĩa oru nĩ gũtemwo marĩtemwo mahohe. Ũguo nĩ heanĩte mandate makanitha-inĩ mothe, na ndaikarire thĩ na pastors othe, na ngĩmera ndĩrenda mũthiĩ mũtangathe ibatithio kwanyu, na mũtengerie mũno mbura ĩtanoira, na mwethe rũĩ rũrĩa mũkũbatithĩrio, na makanitha mothe matũngane mũthenya ũcio na kũgĩa na kĩbatithio. Na ngĩtangatha ũguo, na gũkĩigana ũguo. Ti othe manjathĩkagĩra, kũrĩ athuri ang'athia, kũrĩ atumia ang'athia, kũrĩ anake ang'athia, kũrĩ athuri ang'athia, noguo nĩguo wĩra wa Ngai ũtũrĩte. Ona Musa ang'athagĩrio nginya nĩ arĩa maciaranĩirwo nake, ũguo ndũkanorie ũrarega gwathĩkĩrwo nĩkĩ we. Ũrenda gwathĩkĩrwo wĩ taũ wĩ mũndũ wa Ngai. To nginya wathĩkĩrwo nĩ andũ othe. Nĩ kũmenyekanaga mũthuri ũyũ nĩ mũng'athia, mũtumia ũyũ nĩ mũng'athia na nĩ mũtũrĩku, mwanake ũyũ nĩ mũng'athia na nĩ mũtũrĩku, mũirĩtu ũyũ nĩ mũng'athia na nĩ mũtũrĩku. Ũyũ ndathĩkaga, ũyũ nĩ athĩkaga, andũ othe nĩ makorwo makĩmenya ũguo. Ũguo ngĩheana mandate makanitha mothe mathomithio ũhoro wa kĩbatithio, tondũ ithuĩ Theophilus Church tũtwaraga andũ rũĩ na tũkagĩa na ũhoro wa kĩbatithio.
na tukabatithia andũ kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga arĩa megwĩtĩkĩra. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio arĩa megwathĩka nĩ mekũmũthomithia makanitha-inĩ manyu, no nĩ ngũthiũrũrũka kamũira hĩndĩ ĩyo ĩkinye ngĩconfirmaga kana nĩ mwĩrĩtwo kana mũtiĩrĩtwo, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ũguo no tũgũkorwo na kĩbatithio na ũtungata no ũgũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ arenda. Mweri ũcio wa ĩrĩ nĩ twakorwo na maũndũ maingĩ, na nĩ ma Ngai witũ nĩ ahotanĩte, na noguo ndĩrarekereirie ũhoro wa kĩbatithio, na kĩbatithio ngũbatithania ũbatithio ũmwe makanitha mothe wa kũigua igue, wa gwathwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame athwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, wa gwathĩkĩra mũgambo athĩkĩre mũgambo. Na ti andũ othe mabatithagio kũbatithagio mũndũ ũrĩa ũrenda, na ndũngĩrindwo rũĩ na hinya. Na tondũ ũthamaki ũyũ ũtũrĩte na njatũkano kuma hĩndĩ ya Jesũ Kristo, tũtanaingĩra hau tareke tũthome thĩinĩ wa Luka, ũigue tũrĩte na njatũkano. Luka nĩ 11 andũ a Ngai. Luka nĩ 11 na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, haleluya. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa mũrataguo. Maandĩko moigĩte njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na mwaki ũyũ ũkĩte gũikio rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, nĩ wa gũtigithũkania na arata, nĩ wa gũtigithũkania na andũ arĩa wĩ hakuhĩ nao. Nĩ wa gũtigithũkania na andũ arĩa wendete. Nĩ wa gũtigithũkania na arĩa mũciaranĩirwo nao, ũcio mwaki. Maandĩko makoiga na tondũ nĩ ũrĩkĩtie gwakĩo rĩ, ũndũ ũrĩa angĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Tondũ nĩ ũrĩkĩtie gwakĩo rĩ, ũndũ ũrĩa angĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũrata waku no? Mwendwa waku no? Rĩrĩa arutwo acio 70 maheirwo kĩhoti gĩa gũthiĩ kũhunjia, mathire na ũhoti wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, magithiĩ na hinya wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na mathiĩ maruta ndaimono, kiugo kĩa Ngai kiugaga makĩhũndũka makenete. Na makĩra Mwathani, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku.
Jesu akĩmera tigai gũkena, ariũ na arĩ ithe witũ, tigai gũkena atĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ na nĩ ũthuthurĩtio ũkona mũrataguo ũcio mwendaine nake ndendaga rĩtwa rĩaku rĩkorwo rĩandĩkĩtwo muoyo-inĩ wa tene na tene. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũrataguo atuaga nĩwe mwandĩke we ndũrĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ makenagio niwe rĩrĩa ũtarĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe na Ngai. Mũthuri ũcio mwendanĩte nake rĩ, rĩrĩa aragũthũkia ngoro yaku rĩ, menya ndarenda mũkorwo mwĩ ngwatanĩro na Ngai. Mũtumia waku ũcio mwendaine nake rĩ, rĩrĩa ararehe njatũkano rĩ, menya ndarakwendera ũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtua matua ma mũndũ individual. Mũndũ gwĩtwo Ayubu orirwo nĩ ciana, akĩũrwo nĩ mbũri, akĩũrwo nĩ ng'ombe, tondũ twanenyiitĩrĩra moko-inĩ ma andũ maratwendera tũkahĩa. Tatiga ũguo andũ mendaga ũgũthire ũthĩne, kana ũguo andũ magũcoragĩra magagũcorera makenda gũgũtaha kana gũkũng'aũrania. Niĩ mĩcoro ĩyo ndanamĩona ĩ hakuhĩ nani. Ũgacirĩrwo ũrĩa ũngĩthira na ũgacirĩrwo ũrĩa ũngĩng'aũranio nĩ nginya athuri a kanitha manyitanĩte na andũ a nyũmba yaku kĩũmbe. Thikũ ici andũ marathũkio meciria nĩgetha maremwo nĩ kũhoya, ariũ na arĩ ithe witũ. Thikũ ici andũ marathũkio meciria na magathũkio ngoro nĩgetha ngwatanĩro yao na Ngai yage, tondũ Saitani nĩ amenyete arĩa marĩa muoyo-inĩ na nĩ warageria gũteng'erania nao ona arĩa thingu kwahoteka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩronire mĩtego ĩrĩa tũraigĩrwo, ona to ya kwendwo tũthĩne tu, ona to ya kwenda gũthũkĩrio marĩtwa tu, nĩgetha wage ngwatanĩro njega na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri waku kuma nja ya kĩhiko, nĩgetha mũtumia ũyũ ndakone ngwatanĩro njega na Ngai, ndakagĩe na ihinda rĩa kũhoya. Mũtumia waku kuma nja ya kĩhiko, niĩ ndirĩ mũtumia njaragĩrĩria na ndikarĩrĩria mũndũ, rekei ndĩmwĩre, nĩgetha mũthuri ũyũ ndakagĩe ngwatanĩro njega na Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwaki nĩ ũikĩtio, no mwaki ũrĩa tũreciria ũhoro waguo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mwaki ũrĩa mũmenyerete, no mwaki wa gũthũkia ngoro na meciria ndũrĩ thĩinĩ wanyu. Andũ nĩ matũranangĩtio na Ngai, andũ magatigithũkanio na Ngai wao, no nĩ tũgũthaitha Ngai na twĩhoke Ngai, meciria maitũ matige gũtigithũkanio na Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marenda mũikare mũkĩmeciragia kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ maũndũ marĩa marĩ social media, atĩ gũtiratuka ũtagwetete mũndũ ng'ania, ũtagwetete mũndũ ng'ania. Nĩ roho ũikĩtio wa gũtigithũkania andũ na ngwatanĩro njega ya Ngai. Ũtinde ũkĩina gĩthirĩ hau tarĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũmwe wehĩtire ngĩiguagĩra na maya makwa, akiuga mũrĩũkĩraga ũguo mũgokĩra nake mũkamũgweta rũcinĩ na nginya hwaĩ-inĩ,
social media na tuge kũruta igongona nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ndarutire igongona rĩega na nĩma mwaki nĩ ũikĩtio thĩ ariũ na arĩ ithe witũ we ũrarora mwaki wa nyaciara guo urarora mwaki wa mathainũ wa fathainũ urarora mwaki wa arĩa mũciranĩirwo nao nĩ kũrĩ mwaki wa njatũkana ũikĩtio kĩgongona-inĩ nigetha andũ maremwo nĩ kũmathia Ngai ũrĩa we rekei tũtigane na matũhũhũ marĩa mekuo ariũ na arĩ ithe witũ tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ kũrĩ matũhũhũ ũrona social media-inĩ magakũruta wega wa Ngai nĩ mwaki ũikĩtio thĩ nĩ Saitani ũhiũkĩte ta rũheni akoima igũrũ akagwa thĩ na mwaki ũyũ nĩ mũritũ na ndwĩtaũkwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndwĩtaũkwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame mbara cia rĩera cingĩhĩte gũkĩra cia rungu rwa iria rĩu na mũgetĩkĩra kũingĩra magoti-inĩ ma rĩera-inĩ mũgetĩkĩra kũingĩra icirĩro-inĩ rĩa rĩera-inĩ tondũ nĩ Saitani ũhiũkĩte ta rũheni agoka akagwa thĩ gwaku mũciĩ wĩna ruo thondeka ruo rwaku gwakwa mũciĩ ndĩna ruo reke thondeke ruo rwa gwakwa no tiga kũreka mwaki ũyũ ũcine tiga kũreka Saitani ũyũ ũhiũkĩte ta rũheni akoima igũrũ akagwa thĩ atawale meciria-inĩ ma mũndũ ũyũ wa Ngai Mwathani arogocwo rekei twende Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na nginya na ciĩko rekei twanĩrĩre na tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru Mwathani arogocwo mũno na Ngai ũyũ atuĩke maũndũ mega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩngwĩciragia tareke tũrũge hanini mũno ũhoro wa mũrata thĩinĩ wa Luka 11 wamba ũingĩre hau raini ya 5 nake akĩmera atĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na mũrata we nake athiĩ gwake ũtukũ gatagatĩ amwĩra atĩrĩ mũrata wakwa njohorera mĩgate 3 nĩgũkorwo ndĩna mũrata wakwa ũkĩte ũgeni na ndirĩ na irio cia kũmũhe ũrata ũyũ wa ngwatanĩro ya mĩgate nĩ mũthiru nĩ mũthiru ngwatanĩro ĩrĩa ĩho nĩ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ no ũracambia ũrĩa ũngĩ mũno no ũrahota kũhũra ũrĩa ũngĩ ng'ania nĩ aririe nĩgetha ũrote mũndũ fulani na ũrote mũndũ fulani mũkũingĩria nginya mahaki rĩera-inĩ rĩrĩ na Mwathani ũrĩa twetagĩrĩra ndamũkagĩra mahaki ariũ na arĩ a ithe witũ ũkĩrai ũrata ũyũ nĩ mũharaganie Maandĩko maroiga atĩrĩ nake ũcio arĩ nyũmba thĩinĩ amũcokeria mwĩre atĩrĩ tiga kũndanga ligĩ nĩ itirie na tũrĩ ũrĩrĩ hamwe na twana twakwa ndihota gũkĩra ngũnengere mũgate ũyũ wa ngwatanĩro nĩ waharaganirio mũgate ũyũ wa ũrũmwe nĩ waharaganirio ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ nĩ yathengirio Saitani nĩ ahiũkire ta rũheni akiuma igũrũ akĩgwa thĩ Bwana asifiwe sana
Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũrata ũrĩa ũragũthinĩkania rĩrĩa ũbatarĩte, agakwĩra tiga kũndanga, niĩ nĩ ngomire. Ũrata nĩ mũthiru gatagatĩ-inĩ ka andũ. Ũrata nĩ mũthiru gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ya thoguo na ya nyũkwa. Ũrata nĩ mũthiru makanitha-inĩ, andũ nĩ kwĩhurĩria marehurĩria na hao. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũtitũraga nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩega, tũtũrĩtio nĩ tha cia Ngai. Ũrata nĩ mũthiru ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Saitani nĩ ahiũkĩte ta rũheni, okorwo mũtirĩ mũramenya. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa Saitani ũrĩa nyaganĩtie kanitha, andũ mareciria gwĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ. Rũng'athio rũhandĩtwo thĩinĩ wa atumia, rũng'athio rũkahandwo thĩinĩ wa athuri, rũng'athio rũkahandwo thĩinĩ wa anake na airĩtu na ciana. Ona ũkĩruta watho wĩ mũthuri ndũrutaga atĩ no nginya wathĩkĩrwo, ũrutaga ũkĩmenyaga to nginya wathĩkĩrwo, tondũ Saitani nĩ ahiũkĩte ta rũheni, akoima igũrũ akagwa thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko. Gwaku mũciĩ Saitani nĩ ahiũkĩte ta rũheni, agoka akagwa thĩ. Kwa hiyo brother, Saitani nĩ ahiũkĩte ta rũheni, agoka akagwa thĩ. Kanitha-inĩ wanyu rĩ, no ũhũthagĩrwo nĩ Saitani. Nĩ mũtumia wa mũhunjia kana nĩ mũhunjia, nĩ chairman kana nĩ chairlady, kana nĩ treasurer, no Saitani aharũrũkagĩra agatuĩka wa gũthoroja na kũrunja wĩra wa Ngai. Ta wĩmenye ndũgakorwo nĩwe. Mwathani arogocwo. Ta wĩmenye ndũgakorwo nĩwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ti itherũ Saitani nĩ ahiũkĩte ta rũheni. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Kĩrĩa tũtarĩ tũragĩa nakĩo wega nĩ roho wa gũkũũrana. Gĩai na roho wa gũkũũrana, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Gĩai na roho wa gũkũũrana. Ngũtware handũ he haha. Tacoka thutha hanini thĩinĩ wa Luka 8 kwambĩrĩria 16. Na rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgwatia tawa acoke aũkunĩkĩrie na nyũngũ, kana aũige rungu rwa ũrĩrĩ, no nĩ aũigaga igũrũ o handũ haguo, nĩgetha andũ arĩa matonyaga nyũmba mone ũtheri. Ũmũthĩ ũyũ matawa nĩ maigĩtwo rungu rwa ũrĩrĩ. No maandĩko gũtirĩ mũndũ mehokeire agwatie tawa acoke aũige rungu rwa ũrĩrĩ, tondũ tũrathiĩ kinyume na maandĩko matheru ma Ngai.
tũrathiĩ kinyume na maandĩko matheru ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ũyũ ũtheri nĩ mũthengie handũ haguo, tondũ tũtireka ũrĩa kiugo kĩroiga. Ona twagwatia tawa wa ũhonokio nĩ tũraũkunĩka, na tũraũkunĩka na tũkaũiga rungu kũndũ kũriku mũno, nĩgetha andũ matikae gũkinyĩrĩrwo nĩ ũtheri. Ũmũthĩ ũyũ ũroya tawa wa mwarĩ wa thoguo, ũkaũhumba nduma na njĩra ya njambio na rũmena na rũthũũro. Ũmũthĩ ũyũ ũroya tawa wa mũthuri guo, we mũtumia ũyũ, ũkaũhoria na ũkaũhumba na cuka wĩ nduma. Ũroya tawa wa mũkaguo, ũkaũhoria handũ ho ũige handũ igũrũ, ũkaũhumbĩra na cuka wĩ nduma. We nĩwe wa mbere kuorota mũkaguo, we nĩwe wa mbere kuorota mũthuri guo, we nĩwe wa mbere kuorotwo nĩ ciana. Tondũ matawa maya tũtiramaiga harĩa magĩrĩire. Matawa ma mĩciĩ nĩ tũmahoretie na tũkamakunĩka. Matawa ma makanitha nĩ tũmahoretie na tũkamakunĩka. No kiugo kĩroiga tũũige handũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgwatia tawa acoke aũkunũkĩre na nyũngũ. Nyũngũ nyingĩ ikoragwo ciĩ njirũ, ũguo itirĩ ũtheri irekagĩrĩria. Nyũngũ nyingĩ nĩ ikunĩkĩte mĩciĩ, nyũngũ nyingĩ nĩ ikunĩkĩte makanitha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ mũũgĩ nĩ aige ũtheri wa tawa wake handũ igũrũ kũmũrĩkĩra andũ othe, tondũ ũtheri nĩ tũũhithĩte, nĩ tũhithĩte ũtheri. Ũtheri ti kwanĩkana, ũtheri ti kũrumana, ũtheri ti gũcambania, ũtheri nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tacoka na thutha rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ntarĩ cigana. Nĩ ndakena. Ngai witũ amũrathime. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 4. Ũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 31. Nguonete tarĩ Luka 5:31, no nĩ Luka 4:31. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩtherera agĩkinya Kaperinaumu, itũũra rĩa Galili, na nĩ arutaga andũ ũhoro mũthenya wa Thabatũ. Nao makĩgega mũno nĩ ũndũ wa ũrutani wake, nĩ gũkorwo ũhoro ũrĩa aheanaga warĩ wa mũndũ wathanaga, nĩ ngerekano Jesu Kristo aheanaga. Bwana asifiwe sana. Na kũu thunagogi-inĩ kwarĩ mũndũ warĩ na roho wa ndaimono thũku. Nayo ĩkĩanĩrĩra na mũgambo mũnene ĩkiuga atĩrĩ, tũtige, ũhoro witũ nawe ũkĩrĩ ũrĩkũ, we Jesu wa Nazarethi? Na nĩ roho wĩ thĩinĩ wa kanitha. Maroho maya nĩmo maingĩrĩte thĩinĩ wa thunagogi, matirenda kwarĩrio ũhoro ũrĩa wĩ wa ma.
maroho maya matirenda kuorotwo ari na ithe witũ, na nĩ maroho matarenda gwathĩka. Nĩkĩo ũrona makĩũria ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe, ngwatanĩro nĩ ĩrĩkũ witũ nawe Jesũ mũrũ wa Nazarethi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we Jesũ wa Nazarethi. Ta twĩre ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe. Tareke gũcokerera rĩngĩ 34, I mean 31, 32, 33, 34 na tũrĩkie na 35. Uthikiririe roho ũrĩa wĩ makanitha-inĩ noguo wĩ mĩciĩ-inĩ. Agĩtherera agĩkinya Kaperinaumu, itũũra rĩa Galili, na nĩ arutaga andũ ũhoro mũthenya wa Thabatũ. Nĩ aheanaga kĩrĩra mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Nao makĩgega mũno nĩ ũndũ wa ũrutani wake. Nĩ kũrĩ andũ marakena nĩ ũrutani wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, no kũrĩ andũ matarakena. Menya rĩrĩa ũrerutanĩria ona gwĩka andũ deliverance kũrĩ andũ matarakena. Nĩ kũrĩ kĩrĩndĩ gĩtarakena kĩroria na rĩkorwo nĩ ithuĩ twĩna kĩpawa ta gĩkĩ gĩa kũingata ndaimono. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ matarakena nĩ wĩra ũrĩa ũroruta wa ũtungata. Ndũgecirie nĩ andũ othe marahũra rũhĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na roho ũrĩa ũtarakena nĩ ũkwarĩria thĩinĩ wa thunagogi. Roho ũrĩa ũtarakena nĩ ũkwĩyaria na ũrie ciũria. Na nĩguo roho ũrĩa wĩyambaga thĩinĩ wa makanitha. Mũthuri ũyũ imĩte nako nĩ tũmũninei. Bwana asifiwe sana. Nĩguo roho ũrĩa wagĩire na Pasuri magĩciria kũnina mũndũ gwĩtwo Jeremaya. Nake Jeremia akĩmũtua kĩũndũ gĩa kũguoyohia akĩmwĩta magori mĩcabibu. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ na nĩ arutaga andũ ũhoro mũthenya wa Thabatũ, nao makĩgega mũno nĩ ũndũ wa ũrutani wake. Nĩ gũkorwo ũhoro ũrĩa aheanaga warĩ wa mũndũ wathanaga. Ta thikĩrĩria ũigue, na kũu thunagogi-inĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ na roho wa ndaimono thũku. Mũndũ warĩ na roho wa ndaimono thũku. Ndaimono ĩno thũku nĩwe ĩratawara mĩciĩ. Ndaimono ĩno thũku nĩwe ĩratawara makanitha. Mũndũ ũyũ thĩinĩ wa kanitha na nĩ ahetwo ha gũikara. Ona korwo nĩ kũheanĩtwo Bible nĩ ahetwo. Ona korwo nĩ kũheanagwo tũmaĩ nĩ ahetwo. Ona korwo nĩ kũheanagwo itĩ, mũndũ nĩ mũhe gĩtĩ kanitha. Na gĩthengio kanitha, gĩthurũkwo kanitha nĩ gũthengio ceremonio nĩgetha ũhingwo tũmaitho hanini. Bwana asifiwe sana. Mũndũ agĩkorwo ena roho mũũru no arĩa thĩinĩ wa thunagogi. Atĩ na kũu thunagogi-inĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ na roho wa ndaimono thũku. Nayo ĩkĩanĩrĩra na mũgambo mũnene ĩkiuga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana, tũtige. Nĩ ndaimono yanagĩrĩra ndaimono thũku. Ona nĩ twanona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ roho ũyũ wa ndaimono thũku ũkĩanĩrĩra. Tũtikuma gĩthirĩ thutha, tũtikuma Theophilus thutha, na nĩ kuo rĩ. Na handũ hothi wa mbia gwaku. Roho mũũru ũtonyaga mũndũ. Ũtonyaga mũthuri mũkuhĩ, mũthuri mũraihu, mũthuri mũtungu, mũthuri mũceke. Ũgatonya mũtumia na ũgaikara thĩinĩ wa thunagogi nĩgetha ũharaganagie na ugagĩrĩrie wĩra wa Ngai. Ndũkanetĩkĩre roho ũcio mũũru ũgũtonye. Na ũngĩkorwo na gũtonya ũbatiĩ kũhera. Tondũ nĩguo roho wa gwatũra, nĩguo roho wa kũnina kanitha, nĩguo roho wa kũharagania wĩra wa Ngai. Na mũndũ ũyũ nĩ arĩa moigaga ithuĩ tũtiretigĩra, tũtiramaka. Nĩwonire ũrĩa ang'ethanĩire na Jesũ ũcio wa Nazarethi, ũcio mũreta mũnabii wa ũmwe wa arĩa magoka. Mwonire ndiramwĩtigĩra. Nĩ roho wa pride.
niguo wi thiini wa mĩciĩ na niguo wi thiini wa makanitha na niguo rehete njatũkano. Ngai ũrĩa tũrahoya nĩ Ngai, na roho ũyũ nĩ wĩriragĩria iheo. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũgĩikara thĩ mũbange ũrĩa mũngĩng'aũrania wĩra wa Ngai, na ũrĩa mũngĩng'aũrania mũndũ, na ũrĩa mũngĩtũma mũndũ atuĩke nĩ athĩna nĩ athira. Ũcio rĩu na ti roho mũũru, ũcio nĩ roho wa ũragani. Acio nĩ oragani. Niĩ nĩ nyonete oragani a gĩthemba kĩu, na ngwĩra ndiaragia njukũ, na mũndũ wa Ngai ndaharaga njukũ. Mwathani arogocwo. Na kũu thunagogi-inĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ na roho wa ndaimono thũku, na ĩkĩanĩrĩra na mũgambo mũnene ĩkiuga atĩrĩ, tũtige, ũhoro witũ nawe ũkĩrĩ ũrĩkũ, we Jesũ wa Nazarethi? Anga nĩ ũkĩte gũtũnina? Nĩ ngũĩ we nĩwe mũtheru wa Ngai. Jesũ akĩmenya nĩ ndaimono ĩ thĩinĩ wa mũndũ, na ndaimono ĩno nĩ yataũkagwo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndĩkagĩrĩria ũguo nĩ tondũ wa Jesũ nĩ tũingĩ, kwĩna Jesũ Bali, Jesũ Justo. Niĩ nĩ ndĩkagĩrĩria Jesũ ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kwa ũhotani, na ndĩna ũira wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesũ akĩmenya mũndũ ũyũ ndarĩ na thĩna, arenda kũingĩra social media-inĩ amenyekane nĩ akũmire Jesũ, arenda kũingĩra social media-inĩ amenyekane nĩ akũmaga hunjia, arenda kũingĩra social media-inĩ amenye ndathĩkaga, kũmenyeke ndathĩkaga, nĩ mũthuri ũtathĩkaga kana nĩ mũtumia ũtathĩkaga. Tĩramũria Ngai nĩ ũkĩte gũtũnina, na Jesũ ndokĩte kũnina, no okĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũririkana. Nake Jesũ akĩmĩkania, akĩmĩra atĩrĩ, kira na ume thĩinĩ wake. Nayo ndaimono ĩyo ya mũtungumania gatagatĩ-inĩ kao ĩkiuma thĩinĩ wake, na ndĩmwĩke ũru ona ũrĩkũ. Ndaimono ĩyo ĩkĩmũtungumania. Tatigaira ũigue laini ya 36. Nao othe makĩgwatwo nĩ kĩgeganio makĩũrania atĩrĩ, kaĩ ũhoro ũyũ ũtariĩ atĩa? Tondũ nĩ athaga ngoma iria thũku na wathani ona hinya, nacio ikoima andũ, na ngumo yake ĩkĩhunja kũndũ guothe kwa ng'ongo cia kũu. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ ngumo iria twĩ nacio nĩ cia maũru, tondũ tawa witũ nĩ tũũkunĩkĩirie. Ngumo iria twĩ nacio nĩ cia gũte mĩciĩ, tondũ tawa wa ihiko nĩ tũũkunĩkanĩirie. Ngumo iria twĩ nacio nĩ cia ũmaraya na ũtharia na ũici na ũtunyani, tondũ tawa wa ũrĩithi wa kiugo kĩa Ngai nĩ tũũkunĩkanĩirie. Ngumo itũ ndĩrahunja nĩ tondũ wa gwĩka wega, ngumo citũ irahunja nĩ tondũ wa gwĩka ũru. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kanitha wa Mwathani, menyererai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ mũranjũririe atĩrĩrĩ, niĩ ndiugaga mũtumia ng'ania nĩ mũng'athia, ndiugaga mũtumia ng'ania nĩ mũng'athia, ndĩyoneire na maithoro ng'athio rwake, ndĩramwĩra iganĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiugaga mũthuri ng'ania nĩ mũũru ũguo, ndĩramwĩra iganĩra. Ndiugaga mũndũ fulani atariĩ, iganĩra. Nĩ tawa
ugwatĩtio ugakunĩkwo na nyũngũ. Tawa nĩ mũgwatie wa kĩhonoko kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno, no ũhonokio ũcio nĩ ũkunĩkanĩirio. Andũ angĩ marũgamĩte ithenya rĩa mũndũ ũyũ warĩ na ndaimono thũku, no ũira ũrĩa mararuta nĩ wa Kristo, ũguo ndũngĩmakũrana. Andũ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũyũ warĩ na ndaimono thũku, no marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa etĩkia, maroka metuĩte araika ũtheri. Tondũ na wamenya wathe wa mũndũ ndũrahota kwehera na ndũrahota kũmũtiga. Bwana asifiwe sana. Ni ndietĩkĩtie ta ũnabii wa maheni no ũhĩtũkĩra matũ-inĩ makwa harĩ mũndũ njũĩ, kana harĩ mũndũ hihi wanagũra gĩkombe gĩa cai kana nyama kana thubu. No ndĩracokire gũtaũkwo nĩ roho ũingĩraga thĩinĩ wa mũndũ, toguo roho ũyũ waingĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Makaratha makoiga Theophilus TV ndĩgacoka, ndĩkonekana rĩngĩ, Ngai nĩamenina. Mwathani arogocwo. Rĩu tũkũnyita TV ng'ania tũmĩtaware arĩo na tũmĩteithie arĩo. Asa cokai kĩrathi kĩa ũhonokio, cokai kĩrathi kĩa ũnabii, na Ngai angĩnjĩtĩkĩria no thomithie ũhoro wa ũnabii na njĩra njariĩ. Ũgakora wĩrathagĩra nginya gĩkuũ mũtũrĩre-inĩ waku, na ũhoro ũcio wa ũnabii nĩ tũkũwona ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, tondũ tũgũthiĩ na mbere na mabuku maitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũnabii ũrĩa wa ma, nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũnabii ũrĩa wa ma, na ũnabii ũrĩa wa ma ndũrathagĩra wĩra wa Ngai gũthira. Point number 1, ũnabii ũrĩa wa ma nĩ kũnyitĩrĩra ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai ndũgathire. Ũnabii ũrĩa wa ma ndũrũaga na kĩgongona kĩa Ngai. Oko mũtirĩ mwamenya, mũndũ wĩna ruo rwa ũnabii wa kĩgongona nĩ kũnyitĩrĩra nyitagĩrĩra wĩra wa Ngai, no ti kũhurunja. Arũaga na mehia. Ũnabii ũrĩa wa ma ndũhurunjaga kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ ũnabii ũrĩa twĩ naguo nĩ wa macindano. Wa no ũihũrĩtie koramu, no ũihũrĩtie kanitha. Ngai arotũkania, tondũ tũtirĩ thĩinĩ wa ũnabii ũrĩa wa Ngai. Tũtirĩ thĩinĩ wa ũnabii ũrĩa Ngai agĩraga, Roho Mũtheru agĩraga ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai, akarehera mũnabii wa Ngai. Ithuĩ ũnabii witũ ũiyũrĩte ũrũrũ wa kũũraga. Ũnabii witũ ũrĩa twĩ naguo menyererai. Ũnabii witũ ndũkoragwo na thayũ, no ũnabii wa Ngai ona kwĩ mbara ũkoragwo na thayũ. Ngai nĩ andekere na atũrekere. Bwana asifiwe sana. Ũnabii ndũkenaga mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩona ũũru, to maandĩko nĩ maregete. Ndũkanakenerere rĩrĩa thũ ciaku iraherithio. Umuthi wa mũnabii ararũgama koiga si nilikwambia si niliomba. Si mnajua mimi naombanga Mungu wa ukweli. Mungu cha ukweli mimi naombanga. Nilijua wakati nitapiga hii magoti yangu Mungu atanisikia. Na huyo githire hataenda mbali. Ucio ti ũnabii ũrĩa wa ma. Ũnabii ũrĩa wa ma nĩ ũrĩ ruo rwa kũgurara kwa mbari ya Yusufu. Bwana asifiwe sana.
Ngai nĩ atuiguĩrĩre tha. Roho ũrĩa mũũru nĩguo tonyete andũ na ũgatonya makanitha. Ona ũngĩona mũndũ ũrakũhoera ũũru, ũcio ti mũnabii ũrĩa wa ma. Ũkamenya ũcio nĩ mũrũ wa mũũragani na ndenda Ngai. Ũngĩona mũndũ ũrakũhoera ũkue kana ũthire, ũngĩona mũndũ ũrakwĩhĩtĩra, ũngĩona mũndũ ũrenda gũkũgũithia nĩgetha oe mbuku ĩno yaku asaine, ũcio ti mũnabii wa ma, ũcio nĩ mũnabii wa nduma. Nĩ mũkũmamenya na ihinda nĩ rĩgũkinya, nĩ mũkũmamenya na mũmakũrane. No anga mũgĩthiĩte kũndũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũnabii wa ma nĩ athikaga ona ruo-inĩ, agathika tu na agakirĩrĩria. Mwĩtigĩrei Ngai. Andũ roho ũyũ mũũru nĩguo matonyetie thĩinĩ wa hekarũ, tondũ gũtirĩ kũndũ kwĩna rũthũũro ta makanitha-inĩ tondũ wa macindano marĩa mekuo. Na ithuothe tũroiga gũtirĩ macindano. Niĩ ndiracindana na mũndũ, niĩ ndiracindana na mũndũ, ndiracindana na mũndũ. Ithuothe tũrarũgama makanitha-inĩ, mũhunjia mũnene na mũnyinyi, niĩ nĩ niĩ wa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Rĩu na kũrariganwo, niĩ nĩ niĩ wa mahinda maya ma marigĩrĩrio, nĩ niĩ wa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Twamenya ũguo, ndwĩthomere kiugo mũrũ wa ithe witũ, ũtuĩke mũnabii wa mũtũũrĩre waku, wĩrathĩre maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ na kũu thunagogi-inĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ na roho wa ndaimono thũku. Arĩ thĩinĩ wa kanitha, ona cai wa kanitha ũkĩnyuo nĩ anyuaga ũyũ na gĩkombe gĩake, no arĩ na roho mũũru, arĩ na roho mũthũku. Akorwo kanitha ĩno nĩ marĩ akamũcere, arĩ na thani icio na iciko icio. Ona tiga Jesũ aingĩrire thĩinĩ wa kanitha gũtingĩamenyekire mũndũ we roho mũũru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ mena maroho moru makwaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, makwaga gwathĩkĩra authority ĩrĩa ĩho. Nĩ roho mũũru, roho wa kwaga gwathĩka harĩ mũtumia kana mũthuri kana harĩ mwanake kana harĩ mũirĩtu. Nĩ roho mũthũku, no ũcio no ũrutirwo nĩ Mwathani. Na andũ nĩ macenjirie kanitha, ariũ na arĩ ithe witũ rekei ndĩmwĩre. Kanitha nĩ wagarũrirwo na ũgĩtuo gĩtumĩro gĩa ũtunyani. Kanitha nĩ wagarũrirwo na ũgĩtuo ithũkũma rĩrĩa inene, international business. Kanitha nĩ wagarũrirwo, ariũ na arĩ ithe witũ, na ũgĩtuo ngurunga cia tunyani. No kanitha ũrĩa mũrũ wa Ngai ambĩrĩirie tiguo ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Nĩ twagarũrire. Kanitha nĩ wagarũrirwo ũgĩtuo nyũmba cia ma-families. Kanitha nĩ wagarũrirwo ũgĩtuo biacara cia gũtiganĩrwo. Haiya. Ona nginya mabũrũri ma nanja, kanitha mũndũ aratigĩra mwarĩ, ũrĩa ũngĩ aratigĩra mũriũ. No matingĩenda kũigua ũguo. Na ndini ciothe itiganagĩra ũthĩnjĩri tarĩ guo kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩrire Jesũ Kristo nĩ arĩ na andũ ao aciaranĩirwo nao, no ndamatigĩire. Atigire Petero, we nĩwe ndatua, ihiga, stone. Niona njĩtaga Petero ihiga, ndingĩmwĩta kahiga, ihiga. Na ndarĩ wa ndĩra ciao, ndarĩ wa family ciao.
mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ithuĩ kanitha tũgũtuĩte kĩ mahinda maya? Nĩ ngurunga ciĩna roho ũyũ mũthũku. Na nĩkĩo wonaga ona ũngĩthengia marĩtwa kũrĩ andũ ang'athia macokagia marĩtwa macio, na we harĩ ũrĩa wonete ta mwene kĩoneki igacoka tu, tondũ kũrĩ andũ ang'athia mena roho ũyũ mũthũku. Na mũrĩ mamenyaga na marũrũ mao, haleluya, na mang'ũrĩ na mathirĩ mathirĩkĩte matirenda gũkuona. Roho ũyũ nĩ Jesũ wa ũkiririe, tondũ tawa witũ nĩ twaũkunĩkanĩirie. Roho ũyũ nĩguo ũratawara thĩinĩ wa makanitha, nĩguo ũratawara thĩinĩ wa thunagogi. Ariũ na aithe witũ, ũkĩrai tũthaithe Ngai, ũkĩrai tũhoe Ngai, tondũ roho ũyũ nĩ ũkũnyarira kanitha wa Ngai, na nĩ ũraruta ũira wĩna ũhonokio na wĩna authority ya gũkũma Jesũ mũrũ wa Ngai. Na roho mũũru ũheagwo hinya nĩ mũndũ ũrĩa in charge. Ũguo chairman ũrĩa warĩ in charge kanitha-inĩ ũcio nĩ ahete roho ũyũ mũũru handũ. Tarekeheane example hũthũ. Tarĩu pastors ma Theophilus Church, gũkĩoneka pastor in charge angĩhe mũndũ mũcirika authority ya kũng'athia, nĩ ũrĩa onake ang'athagia. Nĩ roho ũnyuithanagio, roho mũũru. Wona mũcirika fulani ang'athia, ũkamenya ona pastor wake nĩ mũng'athia. Mũtigatinde mũgĩthiĩ kũraihu, tondũ roho wa wathĩki ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ũtheri witũ nĩ tũũkunĩkĩirie na nyũngũ. Ũtungata witũ nĩ tũũkunĩkĩte na nyũngũ. Bwana asifiwe sana. Rĩmwe nĩ ngiraga ũguo ngĩrorera andũ ngatheka. No he mũtumia ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ wa Gĩthũrai 44, Bishop tigaga gũkira mũno. Ngĩmwĩra ngiraga nĩ tondũ rĩrĩ, ũngĩnengera mũndũ wĩra ndũkamũnengere ceremonial. Reke wone ũrĩa angĩruta na akinyie harĩa gũkinyia. No ihinda rĩakinya nawe rĩa gũthamara rĩ, ũgathamara, ũgathondeka, tondũ mĩthabibũ rĩ no nginya ĩcehwo nĩgetha mũthabibũ ũrute maciaro mega. No nginya ũcehwo. Na mĩtĩ ya kahũa, andũ arĩa me kahũa, nĩ ndonaga baba witũ agĩceha kahũa. Ona macani no macehagwo, na njiguaga marĩa matuthũkaga kũu tondũ metagwo ndege. Ndiũĩ magĩtagwo ndege nĩkĩ. Macani namo no macehagwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Wĩra nĩ tũkũruta ũrĩa Ngai witũ atũhete. Wĩra nĩ tũkũruta ũrĩa Ngai witũ atũnengerete. Roho ũyũ wĩ thĩinĩ wa makanitha na wĩ thĩinĩ wa athuri na atumia. Wĩ thĩinĩ wa athuri na atumia, na anake na airĩtu. Na wĩ thĩinĩ wa kanitha wĩgangarĩte, no nĩ wa gũkũma kĩhonoko, nĩ wa gũkũma Jesũ. No andũ matiragũkũrana. Jesũ Kristo nĩwe wa gũkũranire. Ona daimono nĩ kĩrĩ na prophecy. Kawariganĩrwo roho ũyũ wĩna prophecy. We kawagi tareke tũcokere hau ũigue wĩna prophecy. Na kũu thunagogi-inĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ na roho wa daimono. Wa daimono thũku.
tathikĩrĩria ũigue nayo ĩkĩanĩrĩra na mũgambo mũnene ĩkiuga atĩrĩ ĩrorete kũrekereria prophecy haiya tũtige ũhoro witũ nawe ũkĩrĩ ũrĩkũ we Jesũ wa Nazarethi tondũ ihinda ti ikinyu rĩa Jesũ kũgĩra kanitha. Huyu shetani akona prophecy zake na ako ndani ya makanisa. Ndukamakio nĩ prophecy na ndukanamakio nĩ andũ kuga Ngai aroiga. Makio nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai. Ĩno ndaimono yarĩ na prophecy tondũ yamenyaga rĩu tirio ihinda rĩa kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ati ũhoro ũkĩrĩ ũrĩkũ witũ nawe ũkĩrĩ ũrĩkũ we Jesũ wa Nazarethi anga nĩ ũkĩte gũtũnina. Nĩ ngũĩ we nĩwe ũrĩa mũtheru wa Ngai. Ta njĩra mũndũ ta ũyũ angĩcoka ambĩrĩrie gũthioma. Nĩ ngũĩ raini ya Jehova ũyũ nĩ Jesũ ũyũ nĩ Jesũ. Ũyũ nĩ Jesũ wa Nazarethi ambĩrĩrie gũthioma. Kanitha wothe gũkiuma thutha mũndũ ũyũ nĩ tumĩte maroho thutha maroho matarĩ ma Ngai. Na rĩrĩa mũgũkũrana nĩ kũmenya mũkũmenya mũmenye kuma kanitha thutha ti kuo kũhonoka no kuma kiugo kĩa Ngai thutha nĩ kuo gũkũrwo na kwenda Ngai. Ndini nĩ igũthira. Ta njĩra mũndũ ta angĩambĩrĩria thiomi na ambĩrĩrie gwĩtia raini ya Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Mũndũ ũramenya roho ũramenya Jesũ no kamenya ihinda ti ikinyu. Akĩrũma maroho marĩa maratha makakanitha. Tigai itherũ na thiomi cia Ngai. Tigai itherũ na wĩra wa Ngai. He handũ ndathire ngĩigua hagĩthiomu. Ngĩra Ngai tondũ andũ nĩ merirĩirie thiomi ciaku harũrũkia thiomi iria ci ciama. Ngĩra Ngai ndũkanareke nyũnũhe kana rebuke. No nĩ gũthaitha ndĩthaithaga Ngai tondũ marathioma thiomi moni andũ no mathiome na nĩ ahoi mũno nĩguo kũrathiĩ rĩ. No ũgathaitha Ngai ta mũnabii wa Ngai. Mwathani tondũ ici nĩ beco ciaku rĩ maharũrũkĩrie roho ũrĩa wĩ wa ma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rekei tũgĩe na roho wa gũkũrana na tũmenye njatũkano nĩ wĩikĩtio. Roho wa njatũkano nĩ wĩikĩtio. Roho wa njatũkano nĩ mũikie. Hallelujah. Etagwo Ngai. Mũndũ ũyũ ta njĩragia atĩrĩrĩ angĩanjia kũratha rĩ ũyũ ti ta ũrĩa our friend ũyũ to tũmũhananie na our friend ũrĩa witũ na Jeremia. Jeremia arari ũhoro wa mĩaka 70 nake aroka kũrengera andũ mĩaka. Ndakũririe kĩũria kĩhũthũ. Ũngĩthoma kiugo kĩu ũtekĩte research wega na ũkamenya wega ũteithĩtio nĩ roho wa Ngai rĩ ũigue mũndũ woigana mĩaka 2 muohoro rĩ wĩ mũhunjio teiguĩte na ũtaratongorio nĩ roho wa Ngai ũthiĩ handũ kĩhunjio heo kĩhunjio kiugo kĩa Ngai kĩroiga no mĩaka 2 muohoro. Thoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ta thomera hau kwanja hujia gũthomerwo ndĩ he kaũndũ tũikaraga ona nĩ ndĩ wa mbere. He kaũndũ tũikaraga. Ta thomera hau mũrũ wa ithe witũ andũ aya maigue no mĩaka 2 tu ũhoro. Ahĩndĩ nĩ mũgũrũki woka kanitha. Nĩ mũgũrũki woka kanitha. Woka kũbinga kĩhunjio kĩa Jeremia kĩa mĩaka 70 Babuloni kuohwo.
nĩ roho ũgũrũki. Bwana asifiwe sana. Tajĩra mũndũ to angĩrũgama kanitha-rĩ, oiga haiya nĩ ndona Jesũ. Na nĩ njũĩ ihinda rĩaku ti ikinyu, na ithe tiguo rĩtikinyu. We ekumwo thutha nĩ andũ aingĩ, nĩ maroho marĩa tumaga thutha tũtoĩ. Ngai nĩ atũteithie. Na rĩrĩa mũkamenya ma nĩkamũkũra. Wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Haleluya. Na ngokerera kiugo kĩngĩ, mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga, na ũrie thambo nĩ ndũ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tigai gũkunĩkĩria ũhonokio wanyu na nyũngũ. Ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu tigai gũkunĩkĩria na nyũngũ. Nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno mĩciĩ-inĩ, makanitha-inĩ, na ngona biũ mĩciĩ-inĩ na makanitha-inĩ nĩ gũkoragwo na roho wa gwĩtua, na kũrĩ roho ũrĩa wĩtĩkĩtio nĩ andũ. Kũrĩ roho ũrĩa wĩtĩkĩtio nĩ andũ, na roho ũcio wĩtĩkĩtio nĩ andũ ũngĩkagarũra andũ meciria no ũikare. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire mũtige kũinamĩrĩra ngai ya maithori, atĩ tondũ muona ndoka haha nĩ ndarĩra Jehova Rafa. Haleluya. Ngĩenda kũiguĩrĩrwo tha. Uma kiugo gĩkĩ thutha, tiga kuma maithori makwa thutha. We mũkũhĩngĩcwo na maithori mũrore na hamwe. Mũkũhĩngĩcwo na maithori, tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩmenyete mwendaga hunjia arĩri. Ona ningĩ rĩrĩa mũthenya ũmwe ũngĩona ĩno woro ĩkĩihũra, ndĩrĩ ũguo. Alafu kwanja hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩra ndiũ nĩkĩ na andũ a kamera mazumaga ũguo maithori makoneka atĩa. Ati ũngĩona mũndũrũme akĩrĩra ũcio nĩ mũhonoku, ũngĩona mũtumia akĩrĩra ũcio nĩ mũhonoku. No nĩ maithori mũrainamĩrĩra mũkaga kũinamĩrĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ roho mũthũku nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa makanitha. Na ndĩgeria ndĩre mũthenya ũmwe nyone ũrĩa mũgeka, no nĩ ndakwa ndamũ-prepare. Nĩ maithori ma ruo, rekei ndĩmwĩre, nĩ mamenyekaga. Maithori ma roho mũtheru mangĩrekererio, ta marĩa marekereirio hĩndĩ ya kĩamũro kĩa Pastor Irũngũ, nĩ kũmenyekaga. Ũkaigua kũndũ kũu guothe nĩ kũihũra presence ya Ngai. No maithori ma mũndũ ũmwe ũngĩona akĩũmĩrwo na akĩgeria gũkĩra, tigana namo. Ngai nĩ akũhe roho wa gũkũrana, tondũ kwĩna maithori ma Ngai, na kwĩna maithori ma mũndũ, na kwĩna maithori ma mũndũ kũrĩrithio nĩ ndaimono nĩgetha agucĩrĩrie andũ aingĩ. Amen. Uguo nĩwe ũkũmenya nĩ atĩa. Kwĩ maithori mokaga ũkaigua, macio nĩ maithori mothĩnjĩri motungata, na marĩragia nginya mũndũ mũng'athia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ kũrĩ magwetherera makũhoya mbeca. Ndĩmeta maithori makũhoya mbeca. Tigai kũbuata maithori makũhoya mbeca. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Nĩ kũrĩ na maithori ma Ngai ma roho mũtheru, kĩrĩro kĩna ruo kĩa Ngai, na nĩ ũgĩkũranaga tondũ ũigua nginya mwĩrĩ waku wagamba, kaigua hihi ũndũ ũcio nĩ wa kũgucĩrĩria mũno.
no nĩ kũrĩ kũngĩthio kore gũkĩhoywo wone mũndũ agĩtheka mararĩrio nĩkĩ ũkamenya kũu kwĩna kaũndũ we ndĩmwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro ariũ na arĩ a ithe witũ tareke ngwĩre ũira wa mbere ũrĩa ndĩranyitire mũthenya wa ira he mũtumia ũmwe wehokekire na maciaro make ma mbere na nĩ egũka haha mĩtambo-inĩ etĩkĩra okire njatha-inĩ akĩnjĩra nĩ niĩ nderehe na ũroigire rĩrĩ nĩ igongona na tũgĩkĩhoya ũrĩa twahoire anko wake atũrĩte mũtunyĩte nyũmba tondũ atigĩtwo areretwo nĩ cũwe gukawe nyina agagĩkua akĩhika cũwe akiuga tondũ nyũmba ĩno ĩngĩarĩ ya mwarĩ wakwa rĩ nĩ ya mũirĩtu ũyũ ona mũhiku nĩ mũgũnda-inĩ wa ika ĩmwe na nuthu na ndakanatunywo nĩ mũndũ nĩ kũrĩ andũ matamakagio nĩ mĩgambo nĩ kũrĩ andũ angathia hayai tatawe akĩra anko acai tũtingĩikara nyũmba ya mabati ng'ania gũtuĩke na nĩ ithuĩ tũramũrera egũikara nyũmba ya mahiga hau matha ndona tata amenyire nĩ ithuĩ aratigĩra mwana na mũthuri agĩtĩkia nĩ twĩtĩkagia atumia ũgakora mohĩngĩcithanĩrie maũndũ tondũ maadamu ahĩngĩcithanĩrie tũmaũndũ hau tarĩ itherũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na thutha wa mĩaka 17 good years acokeirio nyũmba ĩyo mweri 10 Jumatatũ ya mweri 10 February na twarĩ onake kũrĩa kanitha-inĩ na akĩnjĩra nĩ wahoire ihoya nĩ ndiaiguire ndingĩririkana atĩ indo iria mwatunyirwo na iria ciarianyu ciarĩ ndingĩririkana wega ũrĩa statement ĩyo yarĩ ciarĩ ciũke moko-inĩ manyu nĩ ndaciohora anko akĩambĩrĩirie kũbutha kara ngaguoko Ngai witũ nĩ Ngai nĩ mũĩ kwĩ Ngai ta mwĩtigĩrei Ngai ndikũheana rũgano rwa anko yake no nĩ aracokirie indo ciothe na aracokia document na aramwĩra njohera na ũndekere mĩaka ĩyo yothe ngũthĩnĩtie na indo ciatigĩtwo ci cia my sister ngĩkũingata Ngai witũ nĩ Ngai andũ mena mawĩra maingĩ morĩa Ngai ekĩte andũ mena mawĩra maingĩ morĩa Ngai witũ ahotanĩte na tũgũtũrania nĩ tondũ wa wĩra wa tũnua twitũ nĩ kũrĩ mũirĩtu ũmwe na ndamwĩrire oke Friday ya mweri 7 mahoya na nĩ okire hĩndĩ ndamwĩtire agĩĩtwo nĩ cancer na oka ekire ũndũ very simple anyitire njuĩrĩ ũguo kĩnjĩra taine tondũ nĩ ndĩmunyũkaga nĩ ndawa icio ngĩmĩrora ngĩmwĩra ĩka ũndũ mũna na mũna nake agĩathĩka niĩ tũronanire ndĩramakara njĩra na mwaka ũmwe atekũnyua ndawa nĩ ahonire
Ini mwe kwĩ Ngai ũraruta wĩra. Kwĩ Ngai ũraruta wĩra. Ndiũĩ andũ marenda Ngai ũrĩkũ. No njĩtĩkĩtie kwĩ Ngai ũrahonania. No ũregire kũhona. Kwĩ Ngai ũrohorana. Kwĩ Ngai ũreka maũndũ manene. Kũrĩ ũngĩ wokire ena kĩronda haha, kĩronda kĩnene. Ona gĩgũthiaga kĩrĩa kĩa mũico mũthĩ kana rũciũ nĩtũkwaria nake. Kĩronda gĩtũrĩte mĩaka 10 na kĩndũ. No Ngai nĩahonanĩtie. Mũrenda ndungate Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Nĩ thĩna wanyu. Nĩgũtungata Ngai ũrĩa we. Ngai ũtegũcenjia na ũtegũgarũrũka. Na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtheru. Nĩndakwĩnyihĩria mũno. Githĩ tiwe Ngai ũrĩa nyendete. Njiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ. Githĩ tiwe Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Nĩnjiguĩte mwĩto waku Ngai. Na nĩ thengiũ nĩ kũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungata. Githĩ tiwe ũnyonagia kũrĩa magongona maritũ mararutĩrwo. Wĩra ũyũ ũkĩgeria gũthinĩkanio na gũthũkio. No ngakĩrĩ niĩ hotanaga, githĩ tiwe ũhotanaga. Nĩwe ngũtungatĩra. Ndoiga wĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkuona Ngai. Athuria nĩmekuona Ngai, atumia nĩmekuona Ngai. Anake na airĩtu na ciana nyinyi aya nĩmekuona Ngai. Aya nĩmekuohorwo cioho-inĩ. Aya nĩmekuhonio mĩrimũ-inĩ. Aya Ngai nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nao. Ona ni nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ. We wĩ Ngai. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gwĩtia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũirigĩre no tũhithe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ na mwĩke wega. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa we wĩheanaga ona ũtegũtinda ũgĩathwo. Nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, Ngai akũrathime. Rũciũ nĩguo tũkoragwo na mĩtambo ya Jambo Radio. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndahoire rũtha ndiahotire nĩ tondũ wa homa. Na nĩ niĩ ndanyuĩte maĩ mahehu, nganyua manjuici hehu. Na Ngai agĩtigwo kĩrĩ o Ngai. Tondũ ndarwarire ndĩrĩ o nyiki. Na ngĩrũgamia wĩra wa Ngai ndĩrĩ o nyiki. Ngai ndarũgamĩtie wake. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũciũ tũgakorwo na mĩtambo ya Jambo Radio. Na Monday prayers mũririkane nĩ ndĩti ĩrĩkũ March. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. No tũgũthiĩ na mbere na programs itũ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, iria Ngai egũtwĩhokera. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa makenete nĩ ũgũcoka. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa makenete Theophilus TV gũcoka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩrĩ kũndũ ya mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa
wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Theophilus TV, murata